na ndigutiga gukuririkania uthi na mbere na kwihoka Mwathani ni tondu wa undu ucio kurituhire, ni tondu wa undu ucio kugiteire hinya, ni tondu wa undu ucio gutuirie na ruo na kieha na maithori na mitangiko, ni tondu wa undu ucio uguthecete ngoro, ni tondu wa uguo uhahukite. Imagine wambia gwika mathabu riu onaguo ni mweri wena ni guthira urathira ati riu ona ni thiku turatara ni tondu muthenya ta wo muthe kiumia turorete thukuru igakorwo ihinguritwo, gutikire na bithi, gutikire na uniform, gutikire na mabuku, gutikire ona mahuthiro maria mangi, ona undu gukorwo wi mwisho wa mweri kwina biro igwetereire na mathiri urihe na maundu maria mangi. By the way, ona uria muturire urathire muturaga onago matuko magithonga no arona ukona ona nduri undu muturire-ini waku ati ukinyukitie ikinya inene. Niroka gukwira gatagati-ini ka mothe ri wihoke Ngai, ni tondu wehoka mundu no akwirire, ona mundu no akwira ni ngagutumira kina, ni ngakuneanira kina, ni ngagwikira ona wacoka hindi yo wakinya ri mundu ucio korwo ni ariganirwo, mundu ucio korwo ni agire, mundu ucio korwo ona undu ucio ndawikirire ngoro-ini, no kwa Ngai gutire kindu kwagaga. Na nikio Jeremia aratwariria thiini wa Jeremia 17 muhari wa 7 na wa 8 aratwira no riri gukenari ni mundu uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake. Macio ni maundu meri ati mundu guikara wega, mundu muturire guthakara, muturire kunyoroka, muturire kwagira, mundu gwiturira wega ni uria wihokaga Jehova, amwihoka amwirekereria maundu make, Mwathani agoka. Undu wa keri twirwo ati na agatua Jehova mwihoko wake. Riu hani haria ta muini wa rwimbo ina atiriri ndiui undu ungi njuya uguo ngocage Jesu hindi ciothe, ndiui undu ungi tiga kwihoka Jehova. Na mundu ucio ikara uguo na atura uguo ri tamaka muhari wa 8 ni uramutariria na we niguo ingienda uhane na uikare ona matuko maya turi, ni tondu muhari wa 8 uroiga ati uria wihokaga Jehova na agatua Jehova mwihoko wake ri riu akoragwo ahana uu, agatuika ta muti uhanditwo hugururu-ini cia mai, no wona riu karuika ukena uhanyu na hau uguo he mai maingi ati uria utambagia miri yaguo gukuhi na ruwi igatamba uguo nigetha inyuira mai nigetha gie na maundu mega. Ona wakwihoka Jehova uguo niguo arikaga na mana ti itheru ati na iria kwagia rugari wa riua muti ucio ndungihoha. Ati riu ni ati hindi iria mundu ucio ehoka Jehova na mwitikia ri na amukuhiriria na arura ri ati ona hindi iria atari kanyamu, ona hindi iria harite, ona hindi athinekireirio ni maundu na mirimu, mundu ucio ni akoragwo ari mururu. Heu niho turataririo hondo wa ruari wa riua ati mundu ucio ni akoragwo arurite wega muno makiria na hohaga na mana ti itheru, ni tondu ona ithangu ria muti uri gutura riri iruru no igwo gutura uri ururu, na riri muti ucio nduri undu ungi utanga mwaka wa mathima na ndungitiga guciara maciaro. Ari na rithe witu ni twihoke Ngai, twenda maundu maitu magire, twenda muturire witu thie na mbere wega, twenda kuonekanirwo, twenda kurumbuyo muru na mwari wa ithe witu. Undu wa mbere ogwika muturire-ini uyu waku, uturire-ini uyu twarwo ati muti ucio ri ucio mururu niguo mundu akahana uria wihokaga Jehova, watambia meri na merita yaguo ri hakuhi rũĩ-inĩ nigetha ukiagire na wagire ri ni ta kwirwo atiriri ati turike kiugo-ini kia Ngai, tuthome kiugo kia Ngai muno, tuthome kiugo kia Ngai muno, tuthome hani o hena macokio mothe. Kiugo giki kia Ngai giturana hinya gitongoragia aria metikitie. Haha niho hena macokio ma muturire waku wothe. O waguorio gakora wiritwo ni kuri Ngai wikaga, tukerwo itikia Ngai na wamuhoya witikitie ni ugathamia irima ithe mathina maria winamo, hatire icokio ritariho. Undu wa keri ni atiriri uhoro wa kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na kwaga kwihoka andu ni atiriri, warikia gwika uguo na guikara uguo ri we ndukamake na ndugetigire ni tondu ni wihokete Mwathani. Kwi Ngai uhumbaga andu ake riri, kwi Ngai unyorokagia miturire ya andu ake, kwi Ngai haleluya ukoragwo atweteire tumwihoke tu na tumwitikie nake atwikire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Shesheni hakuhi nawe.